Marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 26. Ũmũthĩ nĩ mweri 26 mweri-inĩ wa gatano. Na ngĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngathĩti ciothe rũgano no rũmwe, nĩ mĩario ĩrarĩtio nĩ President wa kana Uhuru Kenyatta. Na ĩno nĩ mĩario Uhuru ararĩtie akĩarĩria delegates a kĩama gĩake kĩa Jubilee kũrĩa mwena wa Kiambu County. Maũndũ maya nĩmo mekĩrĩirwo ũritũ nĩ ngathĩti ciothe. Ngathĩti ya The Standard, Stop blame game, ũyũ nĩ Uhuru ũreraga thirikari na akera abithaa gĩthirikari tigai maũndũ ma ciĩgwatio na maũndũ ma njorotano, rutĩrai mũingĩ wa bũrũri wa Kenya wĩra. Mũingĩ no gũkaya ũrakaya nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ mathiĩte na mbere na kũritũha. Andũ a kũrũmbũiya maũndũ maya maritũhĩire mũingĩ nĩ njorotano na maũndũ ma ciĩgwatio. Arameraga tigai ciĩgwatio, rutĩrai mũingĩ wa bũrũri wa Kenya wĩra. Ngathĩti ya Daily Nation, Why Uhuru has renewed war on Ruto. Ngathĩti ĩno ĩroiga gĩtũmi kĩa Uhuru Kenyatta kuoneka nĩ acoketie ngucanio ciake cia gĩsiasa na William Ruto. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũtarĩria Uhuru Kenyatta nderega kwaria ndeto ici cia maũndũ ma siasa na maũndũ ma gũkĩrĩra thirikari na ũcamba ta ũrĩa ararĩtie naguo mũthenya wa ira. Hena gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma Uhuru Kenyatta eke ũguo. No ũririkane Uhuru Kenyatta maita maingĩ akoragwo akirĩte ona ndakoragwo akĩenda kwaria siasa mũno, no ona akirĩte Uhuru akoretwo agĩthecwo na mĩario, akoretwo agĩũkĩrĩrwo na kaũndũ gothe hĩndĩ ĩrĩa gathũka gatindaga gakĩrwo nĩ Uhuru Kenyatta, ona hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa maandamano, hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa mĩgomo ya matatũ, maũndũ mothe meragwo nĩ Uhuru Kenyatta. No gwĩkorwo Uhuru nĩ gũkinya akinyĩte handũ akona andũ aya nĩ makĩnduire megĩrĩrio mao, reke ndĩmere marutĩre mũingĩ wa bũrũri wa Kenya wĩra. Ngathĩti ya People Daily, Uhuru to Ruto, Stop divisive politics and address issues. Ngathĩti ĩno oro nayo ĩna ndeto ĩno, na Uhuru Kenyatta nĩ aracokire kwĩra president ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ thaa ici ũguo William Ruto, tigana gũtindĩka siasa ironeka nĩ cia mũgũyũkanio wa iruka kana gĩkabira, rutĩra akenya wĩra. Akenya mena mathĩna na maũndũ mamwe marĩa maroiga nĩ atĩ mũtũrĩre nĩ ũgĩire goro mũno. Maũndũ macio mothe nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, rũgano rwa page 1. Rĩu president wa kabere, president wa kana wa bũrũri wa Kenya Uhuru Kenyatta nĩ ataroragĩte thirikari ya President William Ruto, akiuga thirikari ĩno nĩ yagĩte kũrũmbũiya makaya ma mũingĩ na gũtirĩ ũndũ ũngĩ abithaa gĩthirikari ĩno makoretwo magĩka o tiga kuoneka magĩcogera ngucanio na njatũkano cia gĩkabira, o rĩrĩa maũndũ ta gĩthĩna kĩgiĩ maguta no kũneneha maraneneha na kĩrĩro kĩa Kenya no kĩrathiĩ na mbere na kũiguĩka. Uhuru ngathĩti ĩyo nĩĩroiga nderega kwaria na mũraramo ta ũyũ wa mũthenya wa ira. Maingĩ Uhuru aragia ndeto nguhĩ anyitĩtie mĩario kana akanyihia mĩario, ndendaga gũkorwo akĩoneka karaingĩrĩra mũno maũndũ ma thirikari na maũndũ ma siasa. Na maingĩ ona Uhuru hĩndĩ ĩrĩa aragia ndakoragwo akĩenda kumũkania mĩario. No mũthenya wa ira Uhuru nĩ arathamarĩte na arokĩrĩra abithaa gĩthirikari mũno, akiuga gũtirĩ ũndũ ũngĩ mareka o tiga ciĩgwatio hĩndĩ ciothe makĩgeria kwarahũra ũthũ wa gĩkabira, na hĩndĩ ĩyo Akenya nĩ gũthinĩkana marathinĩkana nĩ ũndũ wa ngarama nene ya mũtũrĩre, na Akenya makoretwo magĩkaya no gũtirĩ mũndũ ũroneka karenda gũthikĩrĩria gĩkĩrĩro na gĩkayo kĩa mũingĩ. Uhuru ona nĩ aroigĩte siasa iria rĩu irahũrwo nĩ arĩa me thirikari-inĩ, maya nĩmo maũndũ marĩa mahota gũtũcokia gĩthĩna ta kĩrĩa twarĩ nakĩo mwaka wa 2007. Nĩ aroigire gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩrorwo na kĩmenyererwo mũno, tondũ bũrũri wa Kenya watobereire ngucanio-inĩ iria tuonire mwaka wa 2007 nĩ ũndũ wa mĩario ta ĩrĩa ĩroneka ĩkĩario na ĩgacoka kũnyitwo mbaru nĩ andũ arĩa me thirikari-inĩ. Reke ngũhe ndeto ĩno wega ũrĩa ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu president wa kabere Uhuru Kenyatta nĩ okĩrĩire thirikari ya President William Ruto na njĩra nene mũno, na akoiga thirikari ĩno nĩ yagĩte gũthikĩrĩria ona kana kũrũmbũiya gĩcakayo na gĩcayo kĩa mũingĩ wa bũrũri wa Kenya, na kĩrĩa thirikari ĩno ĩreka no mĩnyonyo ĩroneka nĩ mĩnyonyo ya gĩsiasa. Uhuru akĩarĩria delegates a Kiambu a kĩama kĩa Jubilee nĩ aroigĩte Kenya rĩu ĩroretio kĩharũrũka-inĩ gĩa gĩsiasa cia ũkabira na maũndũ ma njambanio na irumi nĩmo me igũrũ, na aroiga thirikari nĩyo ĩkoretwo ĩkĩgeria gwakania ũteti ũrĩa aroigire nĩ ũtwarĩrĩirio njĩra ĩrĩa ĩroneka nĩ njĩra ya ũgwati na mwanangĩko. Aroigire aya nĩ marenda kwarahũra maũndũ ma ũteti wa mwakano, maũndũ marĩa mangĩgĩcoka gũtuĩka nĩ thĩna kũrĩ bũrũri ũyũ. President ũyũ wa kabere nĩ aroigĩte wega atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthikĩrĩria mũingĩ ũrĩa wĩna mathĩna kĩondo rita, na aroiga abithaa gĩthirikari nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩtiga ciĩgwatio na mĩario ya tũhũ mũtheri, na aroiga nĩ kĩeha atĩ maũndũ ma bata ta thogora mũnene wa mũtũrĩre, maũndũ maya matirarũmbũiyo. Maũndũ marĩa mararũmbũiyo no maũndũ marĩa mangĩrwo ti maũndũ me kĩene. Uhuru nĩ aroigĩte atĩ kĩrĩro kĩa Akenya no kĩmwe. Akenya nĩ mararĩra na nĩ marakaya na nĩ maranĩrĩra makoiga nĩ mathĩnire mũno na nginya mĩcara ndĩramaigana, tondũ mĩcara yothe ĩrorĩra ngarama-inĩ nene ya mũtũrĩre. mũtũrĩre na arĩa angĩ magagĩkorwo makĩrĩra nĩ ũndũ wa mĩcara kũrengwo nĩ magoti. Na aroiga handũ abithaa a gĩthirikari gũkorwo makĩrũmbũiya ndeto ta ĩno, no wabebe na mĩnyonyo maroneka magĩthiĩ na mbere na kũhũra ya gĩsiasa. Uhuru we nĩ arerĩte arũmĩrĩri a kĩama kĩa Jubilee matigakorwo makĩgwa mũtego-inĩ wa kũingĩra irumi-inĩ kana njokanĩrio cia bũrĩ cia mĩario. Nĩ aroigĩte ĩno nĩ mĩario ĩtarĩ na magũrũ, kaba mathiĩ na mbere na kũgacĩrithia kĩama kĩao kĩa Jubilee, tondũ wĩra no mũingĩ wĩ mbere, matirĩ na mathaa ma gũteanga na irumi na njokanĩrio cia gĩsiasa. Uhuru no aratũcokire thutha hanini na aroiga thĩna ũyũ wambĩrĩirie na siasa njũru cia mwaka wa 2022. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na siasa cia hasira na dynasty, na aroria mĩgwete ĩno ya dynasty na hasira kana hihi he handũ ĩtwarĩte bũrũri. Ona aroiga maũndũ marĩa meragwo ma bottom up maya, maya nĩ maũndũ maroneka gũtirĩ ũteithio makoretwo menaguo kũrĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Uhuru nĩrĩo aracokire koiga atĩ rĩu ng'ano ici cia hasira na dynasty rĩu nĩ itiganĩtwo nacio. Kĩũndũ kĩrĩa kĩrendio kana kĩũndũ kĩrĩa kĩrabangwo na kĩũndũ kĩrĩa kĩrenda kwarahũrwo nĩ kĩũndũ kĩa njũkanĩrĩro cia gĩkabira, na aroiga o rĩngĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩrehereria bũrũri ũyũ ngũĩ na mathĩna maingĩ mũno. Uhuru arĩ o hau nĩ arerĩte delegate a kĩama kĩa Jubilee ũrĩa aheanĩte mũkana, na atĩ nĩ erĩte andũ njĩra ĩrĩa manyitĩte mwaka ũcio wa 2022 mbere ya gĩthurano. Nĩ aroigaga nĩ erĩte andũ atĩ manyitĩte njĩra ya mũro, no andũ nĩ magire gũthikĩrĩria na makĩmũruma mũno, makĩmũikĩria ciugo ndũrũ. Ona andũ nĩ makinyire handũ makiuga matikwenda gũtarwo na makiuga nĩ moyo ũrĩa mareka, na nokĩo nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ andũ no gũkaya marakaya arĩa angĩ makĩrĩraga. Thutha-inĩ andũ nĩ macokire gũthura atongoria gũtarĩ ũndũ mekaga, tondũ andũ aya mathurirwo matiteithagia Akenya. Aya nĩ andũ matũirie ngumo na ũgoci maũndũ-inĩ megiĩ thirikari, ona hĩndĩ ya maũndũ maya me ma kũhinyĩrĩria mũingĩ. Aya no kũina mainagĩra thirikari tondũ nĩ mahũnĩte, na hĩndĩ ĩrĩa mahũna nĩ macokire kũriganĩrwo nĩ mathĩna manene marĩa magomeire mũingĩ wa Kenya bũrũri wa ũmũthĩ. Aroiga andũ arĩa mathurirwo aya nĩ andũ matũraga ũgumo-inĩ na ũgoci wa thirikari, tondũ o nĩ marĩkĩtie kũrĩa makahũna. No Uhuru nĩ aroigire atĩ Akenya ona gũtuĩka nĩ mekũrĩhĩrwo mbeca makĩgeria kũhĩngĩcwo, mbeca nĩ nyingĩ igũkorwo igĩitangwo, na aroiga no wega ona andũ mangĩgĩtwarĩrwo mbeca nĩ wega magĩcioe na marĩe. No aracoka ararutĩra andũ mũkana, aramera matigeke mahĩtia ma kwĩhĩngĩca rĩa kerĩ. Tũgĩkinya maũndũ-inĩ ma ithurano, arerire andũ ona angĩgĩkorwo nĩ mũkũrĩa mbeca mũtikahĩngĩcĩke mwĩke mahĩtia ma gũthura atongoria matakinyanĩire. Uhuru nĩ okĩrĩire mĩario yarĩtio nĩ Hassan Omar, ũyũ nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA, na mĩario ĩno ĩgacoka ĩkonekana ya kũmena na kũnyarara rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ, na aroiga gũtirĩ mũndũ wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya kĩmahĩtia, na aroiga mĩario ta ĩno ya Hassan Omar nĩ mĩario ya thoni na mũno kwanja, tondũ ĩno nĩ mĩario ĩkoretwo ĩkĩoneka ĩrario mbere ya atongoria arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩmĩkanania. Uhuru haha nĩ aroneka nĩ President William Ruto arathecaga mũgwĩ akiuga Omar aragia mĩario ĩno ĩroneka nĩ ya gũkĩrĩra rũrĩrĩ rũmwe rwa bũrũri wa Kenya. President aikarĩte oro hau, na President acokire kuga mĩario ĩyo ti mĩagĩrĩru, na aroiga thĩna ũrĩa watũkorire mwaka wa 2007 wambĩrĩirie na mĩario ta ĩno. Maũndũ mothe mambagĩrĩria na mĩario magacoka gũthũka, na gĩthĩna gĩkĩ gĩgacoka kwĩhĩrĩria mũno, na aracoka aroiga mĩario ta ĩno rĩu nĩ yambĩrĩirie na haha noho thĩna wa bũrũri ũyũ ũngĩcoka gũtuĩka nĩ ũkuma. No aroigĩte atĩ nĩ arenda honge cia ũgitĩri cikare ciĩhũgĩte, tondũ nĩ aroigire nĩ kũrĩ andũ marenda gũtwarĩrĩria bũrũri ũyũ thĩna, na aroiga mĩario ta ĩno yarĩtio nĩ Hassan Omar ndĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrekererio kana kuoywo tarĩ mĩario oro ũguo. Nĩ araheanĩte mũhiano na kaunti ya Kiambu, aroiga nĩ kaunti ĩkoragwo na andũ othe, na atĩ ona Kiambu kwanathurwo atongoria moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ ingĩ, tondũ nĩ ma mũkenya gũtirĩ handũ atangĩikara na gũtirĩ handũ mũkenya atangĩrutĩra wĩra. Nĩ kĩhoto gĩa mũkenya gũkorwo akĩruta wĩra na gũikara handũ hothe bũrũri-inĩ wa Kenya. No aroigĩte siasa ta ici cia kwenda kũrehe nyamũkano cia gĩkabira, nĩ aroigĩte gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩcokereru, arawĩtire ũrimũ mũcokereru. Fred Matiang'i onake nĩ ararĩtie thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, na nĩ aroigĩte ũrĩa mwaka wa 2022 Uhuru etĩte anene othe a honge cia ũgitĩri, na Uhuru ameta nĩ amathĩte meke mĩbango mĩega mĩgacĩru ya gũtigĩrĩra kwĩna ũcenjania mwega wa hinya wa gĩthirikari, na atĩ Uhuru ekĩte ũguo tondũ nĩoĩ ũndũ ũcio warĩ wa bata harĩ ũkinyanĩru wa bũrũri wa Kenya. Uhuru we nĩoigĩte nĩ akaneana wathani na njĩra ya thayũ kũrĩ mũhotani ũrĩa ũkahotana ithurano cia mwaka wa 2022, na noguo acokire gwĩka hĩndĩ ĩrĩa athire kũneana wathani kũrĩ President William Ruto. No Matiang'i nĩ aroigĩte atĩ thaa ici kĩrĩa arona, arona mwĩtĩo na wĩhũri wa gĩthũri, na aroiga Uhuru ndegũthiĩ na mbere na kũheo mĩkana rĩngĩ tondũ ena kĩhoto gĩa kwĩyaria, we nĩ mũkenya. Na aracoka aroiga ritaya ti atĩ mũndũ nĩ ohirwo kĩoho, mũndũ ũcio akĩrwo atĩ tondũ nĩ athire ritaya gũtirĩ hĩndĩ agetĩkĩrio gũkorwo akĩaria. Matiang'i no aroigĩte Atĩ rĩtwa rĩa Uhuru nĩ rĩatuirwo megĩrĩrio na rĩgĩtuo kĩgwatio hĩndĩ ciothe mũndũ aremwo nĩ wĩra wake ũrĩa ahetwo nĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya arenda kwĩgwatia na Uhuru. Na aroiga andũ amwe mararumana tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ moĩ, moĩ o maũndũ ma irumi. Nĩkĩo andũ aya mambĩrĩirie irumi tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩhota gũithĩria maũndũ marĩa tu mangĩhota gũithĩria no maũndũ maya ma irumi. Rũrũ nĩ rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno na itanacoka rũgano-inĩ rwa kerĩ, no ndĩrenda gũkũririkania bengi ya Cooperative Bank nĩ yoete matacũkia ma gũkũriĩra we wĩ mũhũri wa biacara ona kana wĩ mũndũ kĩũmbe. Maũndũ nĩ makoretwo me maritũ, no ndeto ĩno ĩgacoka ĩkahũthio kũrĩa gwa Cooperative Bank tondũ nĩ marenda gũkũnengereria ngombo, na ici nĩ ngombo marakũnengereria thimũ-inĩ yaku. Angĩkorwo wĩna mũcara, hena rũni mareta salary e-loan, na wahota gũkorwo ũgĩkomberwo nginyagia ciringi 500,000. Ũra apply rũni rũrũ thimũ-inĩ yaku, bata tu no mũcara waku ũkorwo nĩ ũragerera kũrĩa gwa bengi ya Cooperative Bank. Hihinya thimũ-inĩ yaku *667# kana ũtũmĩre Co-op Bank app. Ngĩcoka ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, kwĩna ngucanio njerũ kambĩ-inĩ ya mĩbango ya William Ruto. Ĩno nĩ kambĩ ĩrĩa ĩrabanga gũthurwo gwake mwaka wa 2027 thutha wa atongoria kuma mwena wa Western kuga atĩ no nginya mathukĩrwo gĩtĩ kĩa deputy president nĩgetha makorwo makĩoneka nĩ mekũnyita William Ruto mbaru. Maroigire angĩgĩkorwo nĩ megũthiĩ njĩra ĩmwe na William Ruto, onao nĩ marenda gũkorwo makĩnengererio gĩtĩ, na matirenda gĩtĩ kĩngĩ oro ũguo, marenda gĩtĩ kĩa deputy president. Atongoria aya othe nĩ mararĩ na mũcemanio wa mĩario ya kwĩbanga. Ũyũ nĩ mũcemanio ũrarĩ kũrĩa mwena wa Naivasha, Lake Naivasha Resort, na nĩrĩo maroigĩte atĩ Western rĩu ndĩrenda ũndũ ũngĩ, ĩrenda gĩtĩ kĩa namba 2 nĩgetha mathiĩ thabarĩ ĩmwe na William Ruto. Arĩa mararĩ mũcemanio ũyũ, actually ũyũ mũcemanio warĩ wa Sunday, arĩa marĩ mũcemanio ũyũ nĩ hamwe na speaker wa bunge nene wĩtagwo Moses Wetangula, nĩ hararĩ na minister Wycliffe Oparanya na governors Fernandes Baraza wa Kakamega, Ken Lusaka wa Bungoma, ũndũ ũmwe na Wilberforce Otichiro ũcio nĩ wa Vihiga, na nĩ kũrarĩ na atongoria angĩ arĩa nĩ hamwe na MPs, atongoria athure mararĩ 28. Ũũ nĩ kuga ũcindanĩri wa gĩtĩ kĩa namba 2 kambĩ-inĩ ya William Ruto rĩu nĩ ũthiĩte gĩkĩro kĩngĩ. No ũyũ nĩ ũndũ ũngĩoneka kaĩ ũngĩrehe ũthũ na mwĩkũyanĩro wa gĩsiasa thĩinĩ wa kambĩ ya William Ruto. Deputy President Kithure Kindiki oimĩte gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. No gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kĩmwe kĩritũhĩire William Ruto na njĩra nene mũno, na hihi ũndũ ũyũ no ũtũme Kindiki agagĩikio kana akinyithio nja mwaka wa 2027. Ũririkane siasa nĩ mathabu marĩa me metha igũrũ, koguo mathabu mangĩoneka matirathiĩ na mbere gũkorwo me mega, Kindiki no ma no tũkiuge maũndũ make no makorwo me maritaritũ. No ningĩ kweheria Kindiki haha nĩ gũkuga atĩ kura iria nyinyi President William Ruto atigairie gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, nĩ kuga maũndũ nĩ maritũha na kura icio ciahota onacio gũtuĩka nĩ ciathira. Gĩtĩ kĩa namba 2 no gĩkoretwo gĩgĩtio mũno nĩ andũ arĩa me mwahũ-inĩ wa President William Ruto arĩa moimĩte kĩama-inĩ kĩa ODM, na andũ a gĩcigo kĩa Nyanza nĩ makoretwo makiuga atĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩao onao makorwo makĩneo gĩtĩ kĩa namba 2, na rĩtwa rĩmwe rĩkoretwo rĩkĩgwetwo haha nĩ rĩtwa rĩa Gladys Wanga, ona gũtuĩka nĩ oigĩte arenda gũcoka kũhũranĩra gĩtĩ gĩake kĩa ũgavana. Ndeto ya Western yo ti ndeto ti ndeto hũthũ. Ĩno nĩ ndeto ĩritũhĩte mũno tondũ siasa cia gĩcigo gĩkĩ nĩ icenjetie mũno. Gũkũ nĩ kũndũ gũtũire kwĩragwo atĩ Koigi nĩ Musalia Mudavadi mena Moses Wetangula matũire meragwo atĩ nĩo kingpins. No rĩu aya nĩ matitimũrĩtwo mũno nĩ thakame njĩthĩ ya andũ ta George Natembeya na Edwin Sifuna. Aya nĩ maroneka kamaraiguĩka. Sifuna nĩ aroneka karaiguĩka nĩ mbeũ njĩthĩ mwena wa Western, na to Western, akoneka nĩ arĩyũkio nĩ mbeũ njĩthĩ kũndũ kũingĩ gũtiga gũtigaine bũrũri-inĩ wa Kenya. Na aya rĩu thĩna ũgagĩcoka kũneneha tondũ maroiga President William Ruto ndabatiĩ gũkorwo akĩheo itĩna rĩngĩ rĩa wathani. Koguo maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maroka kũritũhia mĩbango ya William Ruto ya kwenda gũthurwo tamu-inĩ ya kerĩ. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria kĩhĩri kĩa mahĩtia marĩa mũnene wa ũrangĩri wa president wĩtagwo Noah Maiyo arekĩte maita maingĩ maingĩ o nginya arakinya kweherio wĩra-inĩ ũyũ wa ũrangĩri wa president. Maiyo nĩ mũndũ President William Ruto ehokete mũno, no rĩu nĩ eheretio wĩra-inĩ ũcio. Gũkoneka kaĩ gũkoretwo na ũgondereru mũnene thutha wa mũndũ ũngĩ gũthiĩ na kũhuria kĩande gĩa president. Maya nĩ maũndũ mekĩkire kũrĩa mwena wa Ganze, Kilifi County. Maũndũ maya nĩ mekĩkĩte kũndũ gũtiganĩte, na rĩrĩ rĩrarĩ rita rĩa gatano mũndũ kũrũgama na gũkinya nginya harĩa president akĩrĩ jukwaa-inĩ. Maiyo nĩ acoketio police headquarters, acoketio wabici nene cia borithi, no kwa ihinda rĩrĩ ndoĩ maũndũ ũrĩa megũgĩikara tondũ ndeto ĩno kũratuĩka no ĩgũthuthurio. Ndeto ya thuthurio kahinda-inĩ ga thikũ 14 nĩguo arĩgĩcoka kũmenya nĩ nakũ ekũrorio. No Maiyo, ririkane ũyũ nĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka ya ritaya, ona ndeto nĩ ikoretwo ikiuga atĩ President Ruto nĩwe wacokire kũmũhe kandarathi njerũ ya gũthiĩ na mbere na gũtungata. No Maiyo nĩ kũratuĩka atĩ nĩ kũrekereria arekereirie ateti makorwo makĩingĩrĩra wĩra wake wa ũrangĩri wa president, na nokĩo maũndũ maya makoretwo mena mageci. Mbeca nokĩo gũkoretwo gũkĩoneka kwĩna mathĩna. Mũndũ ũragwetwo haha kana mũndũ ũtaragwetwo haha nĩ orotete Farouk Kibet na agacoka akorota mũndũ ũngĩ wĩtagwo Billy Arocho na akoiga aya ti ataaramu no nĩ makoretwo makĩoneka magĩetha arangĩri a president. Aya nĩ andũ matoĩ ũhoro wa ũrangĩri wa gĩkĩro ta gĩkĩ, no kũratuĩka nĩo makoretwo magĩetha ataaramu, makoretwo magĩetha andũ arĩa makoretwo makĩrangĩra president. Na mũndũ ũyũ nĩ aroria andũ aya marutaga hinya kũ wa atĩ nĩo maratha andũ arĩa makoretwo mathomeire wĩra wa ũrangĩri wa VIPs. Ngathĩti ĩno ĩroiga Maiyo eheretio nĩ kũremwo kũregana, tondũ nĩ aremirwo nĩ kũregana na andũ ta Farouk Kibet na akĩmarekereria makorwo makĩingĩrĩra wĩra wao. Aya nĩ andũ magĩkoragwo mena hinya mũno, rĩmwe no ũkorwo ũkĩona ka ũtangĩhota kũmatha, no ũririkane wĩra wothe wa ũrangĩri wa president wĩ moko-inĩ maku. Rĩu Maiyo nĩ akĩeheretio na wĩra ũcio ũgakorwo ũkĩnengererio William Sawe, ũrĩa tene warĩ commanding officer wa gĩkundi gĩtagwo kĩa Reke Squad. Arĩa moĩ ũhoro nĩ maroiga ũyũ Sawe ndathekaga na mũndũ, na kũrĩ we gũtirĩ ũndũ ũngĩ otiga maũndũ ma discipline. Ũyũ nĩ mũndũ ũtagĩũka gũikaikia oro ũguo. Sawe nĩ mũtaaramu wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno na akoretwo mũrutani wa mathomo ma paramilitary, akoretwo paramilitary trainer wa mĩaka mĩingĩ. Sawe aingĩrĩte rũhonge-inĩ rwa GSU mwaka wa 1988 na thutha ũcio agĩcoka gũtwarwo GSC training school. Sawe aingĩra wĩra ũcio oro rĩmwe, ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ nĩ maronekanire magĩcenjia kũrĩa mwena wa Kilifi, na hau nĩ haracokire kuoneka ũrangĩri wa president ta wacenjia. Na mũthenya wa ira president nĩ aronekire arĩ na arangĩri rĩa ithatũ, na aracoka nĩ aronekire maũndũ agĩka tofauti, tondũ ndanoneka agĩkuhĩrĩria mũingĩ mũno ta ũrĩa aronekaga akuhĩrĩirie mũingĩ kabere. Mũndũ ũyũ nake wagũthũkĩire President William Ruto nake ndoĩkaine mũno ũhoro wake, no ira nĩ maroiga atĩ tondũ president nĩoigĩte mũndũ ũcio ambe atiganwo nake, atĩ mũndũ ũyũ ambire kũigwo mũhohio, no atĩ hĩndĩ ĩrĩa president oimire jukwaa-inĩ, mũndũ ũcio nĩ acokire kũguthũkĩrwo, akĩhũrwo mbara nditũ na agĩcoka akĩhihinywo handũ hatũmire akae, na atĩ mũndũ ũcio mũthia mũthia acokire akĩoywo agĩkĩrwo ngari-inĩ yarĩ njirũ, na ngari ĩyo ĩgĩcoka gũteng'era na speed yarĩ ya igũrũ mũno ĩthiĩte nake kwa ihinda rĩrĩ. Ngathĩti ĩno raiga no ko maũndũ make matikĩũĩkaine wega. Ngwamba gũtithia na ngĩcoka thiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. We mũturi kaĩ ũrĩ na thimũ njerũ ũgĩtongete ta bomu? Ĩno nĩ thimũ ya M-Kopa ya kũrĩha kahora kahora o mũthenya. Ĩno nĩ thimũ ya hinya, thimũ smart, mbeca smart. Haiya mũturi, thimũ smart, mbeca smart cikonainie atĩa na kũrĩha o mũthenya? Thimũ ya M-Kopa nĩyo maũndũ mothe. Warĩha wega ũtegũtĩrĩria, ũgaqualify kũheo mkopo wa mbeca cash rĩrĩa wenda boost. To thimũ tu, nĩ makĩria ma thimũ. Haiya, thimũ ĩragũteithia kuoya loan? Ĩni, yani smartphone, mbeca smart na interest ya thĩ biũ. Ndũkagĩe na stress, ũrĩ na M-Kopa, ũrĩ set. Ingĩra mũtaratara-inĩ wa thimũ smart, mbeca smart, ũrĩ na M-Kopa, ũrĩ sawa biũ. Cera nduka-inĩ ya M-Kopa. Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, ngacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngehoka nĩ wĩingĩrĩte thĩinĩ wa thoko. Thoko ĩno tũkwĩraga wĩna rũtha na wĩyathi wa kũgũra kĩrĩa gĩothe kĩragũkenia, na ũgũre na bei yaku ya kwĩyamũrĩra. Na kwĩna indo nyingĩ mũno, kwĩna thimũ, kwĩna mĩtambo ya sora, kwĩna matangi ma maĩ, kwĩna ng'ombe cia grade, kwĩna nduthi, kwĩna mbombo cia kũhũra maĩ, kwĩna nduthi cia gũthambia ngari. Maũndũ macio mothe no ũkorwo ũkĩgũrĩra kĩrĩa ũkwenda na njĩra ya kũhihinya *420#, *420#. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, mũrĩmi wenda kuona umithio maũndũ-inĩ maku ma ũrĩithia wa mahiũ, no mũhaka ũcagũre irio cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩgetha mahiũ maku makorwo mena riri na makũhe baida. Angĩkorwo nĩ ng'ombe, nĩ kũruta irio ũrĩa kwagĩrĩire. Irio to irio, cagũra irio cia Nice Choice Animal Feeds, irio ithondeketwo nĩ kambuni ya nguma kũrĩa mwena wa Nice Mwea. Mena irio cia mahiũ maku mothe kuma ng'ombe, ngũrwe nginyagia ngũkũ, na irio ici mathondekete ci cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno nĩgetha mahiũ maku makorwo mena baida kũrĩ we mũrĩmi. Waingĩra ĩtia irio cia Nice Choice Animal Feeds, ĩno nĩyo thiri yaku gũthondeka baida. No ririkane aya nĩo makũreheire mũtu wa Nice Extra Premium, mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ. No makũreheire mũtu wa mũcere wa Nice Pure Pishori, na no ene mũkawa wĩtagwo wa Nice Digital City. Gũkũ waingĩra nĩ ũkũrĩa irio na ũhurũke, ona ũngĩtwara famĩlĩ yaku nĩ sawa, na haha no harĩ na supermarket na kĩnyuĩro kĩa maguta. Koguo wĩ thabarĩ-inĩ ndũkahĩtũke harĩa Nice Digital City. Ngĩcoka ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, abitha ũmwe wa tene wa jeshi rĩu nĩ aretha anja cia ũrĩa death certificate yake yaheanirwo arĩ o muoyo. Death certificate ĩkĩrutwo no mũndũ ũyũ ndarĩ akua, arĩ o muoyo. Etagwo David Moigei, no nĩ mũjeshi retired. Aroiga amenyire death certificate yake nĩ yarutĩtwo, na yarutĩtwo ro gatene hĩndĩ ĩrĩa athire gwĩka ũthuthuria wa ũrĩa ngari yake yekĩtwo transfer kũrĩ mũndũ ũngĩ, na transfer ĩno ĩgĩkĩka ndamenyaga. Death certificate ĩrĩa ngathĩti ĩno ya The Standard ĩrĩkĩtie kuona nĩ yugĩte atĩ Muigai akuire nĩ ũndũ wa riũa rwa riũngũ rwake kura thakame mũno. mũno. Na death certificate yake, ngathĩti ĩno ĩgacoka kuona atĩ yarutĩtwo mwaka wa 2024. Ona riboti nĩ yandĩkĩtwo atĩ mũthuri ũyũ akuĩrĩire thibitarĩ wa Eldoret Oktoba 12 mwaka wa 2023, na gwacoka gũkerwo atĩ akuĩte na mĩaka 65. Thibitarĩ ĩrĩa ĩragwo atĩ nĩ akuĩrĩire nĩ thibitarĩ wĩtagwo wa St Luke's kũrĩa mwena wa Eldoret. Ũguo nĩguo ngari yake yathire, tondũ na rekondi ikoretwo ĩkiuga atĩ ena mĩaka 2 kuma hĩndĩ ĩrĩa akuire. Thibitarĩ ĩno yo nĩ ĩrutĩte riboti ĩkoiga tiyo yaheanĩte riboti ĩno ya gĩkuũ gĩake, tondũ ona ndagĩkomete na ndarĩ athiĩ thibitarĩ ĩno. No rĩu thengia wa ngari ya Muigai, Muigai nĩ aroiga indo ciake ciothe athũkũmĩte mĩaka yothe ya ũtungata wa jeshi onacio irorete gũthiĩ. Mĩgũnda yake kũratuĩka nĩ ĩracemwo o nginya kũrĩa aikaraga. Aikaraga mũgũnda-inĩ wa ĩka 8 kũndũ gwĩtagwo Ziwa Uasin Gishu, na aroiga ũyũ nĩ mũbango wa mũka wake ũrĩa makoretwo mena ngucanio. Aroiga maũndũ maya mothe nĩ gũcorwo macoretwo nĩ mũtumia wake, nĩgetha mũtumia wake amũtunye indo ciothe atigwo arĩ o mũthĩni o ũguo. Nĩ aroiga ũrĩa akoretwo agĩtindĩkwo mũno nĩ ũndũ wa indo ciake iria iracemwo, na indo ici ciake irenda gũthiĩ. Ngari yake mũthemba wa Toyota Harrier KDL atĩ yokire ĩkĩoywo kĩa hinya nĩ nyanake kũrĩ Januari 7, agĩthiĩ akĩhũra riboti borithi ya Eldoret, na ũthuthuria ũgĩcoka gũtuĩka nĩ wambĩkwo. No hĩndĩ ĩrĩa ũthuthuria wambĩkirwo, nĩwe wokire akĩnyitwo, akĩragwo atĩ nĩwe mũici wa ngari. Haha nĩho ambĩrĩirie kũrigwo nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ gĩkĩ kĩngĩtũma anyitwo na ngari-inĩ yake. Kumbe thirikari yũĩ mũndũ ũyũ nĩ akuire, no ngari haha noho yacokire gwĩkĩrwo transfer, tondũ mũndũ nĩ agĩkuire na ngari nĩ ũyũ. Mambire gwĩka transfer, magĩcoka makĩgĩra ngari. Ũyũ athiĩ kũhũra riboti akĩrwo na ngari ti yaku, we nĩwe mũici. Athiĩ gũthuthuria nĩguo acokire kũmenya riboti nĩyo imĩte na death certificate ĩkoima. Na rĩu aroiga tiga ngari, indo ciake ciothe irorete kũhamĩrĩrio nĩ mũtumia matũire me ũrĩa ũtuire mũtumia wake. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, muthenya wa ira nĩ kũrarĩ na ithagathaga nene cia ũkui kũrĩa mwena wa Murang'a na Nyĩrĩ. Ene ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ marutĩte mũkana, makoiga nĩ megũthiĩ na mbere na gũtabania mũgomo mũnene nĩ ũndũ wa thogora mũnene wa maguta. Kũndũ kũingĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na Murang'a gũtirarĩ na biacara, na biacara nyingĩ iratindire ihingĩtwo nĩ ũndũ wa ithagathogo ta ici, na kũmwe ona nĩ kũracokire kũgĩa na nditimũrano ya nyanake na borithi. Ona ũmũthĩ ene ngari maroiga mahota gũthiĩ na mbere na mũgomo ũyũ, na maroiga gũtirĩ wĩra mararuta, mararuta wĩra wa free nĩ ũndũ wa thogora wa betũrũ gũkorwo nĩ ũthiĩte na mbere na kũneneha. Maraiga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ marona magĩthũkũmĩra, marathũkũmĩra o betũrũ. Nyĩrĩ nduka ciothe irarĩ hinge, na kũratindire mbara ya yuthi na borithi, na noguo kũrarĩ kũrĩa mwena wa Karatina, kwanja Karatina kũratuĩka gũtirarĩ matatũ orona ĩmwe ĩronekanire thitĩnji. Mĩaki nĩ ĩrakĩtio barabara-inĩ ya gũka gũkũ Nairobi, na anake maroneka makĩhũra mũbira thitĩnji-inĩ ya mbathi ĩrĩa ĩtararĩ na mbathi orona ĩmwe. Murang'a nyanake iroimĩte barabara thaa 11 gũgĩũka gũkĩa na igakia mĩaki. Ici nĩ nyanake irendaga kũhinga barabara ya Murang'a gũka Keno, na Mũkũyũ nĩho arakĩtio mwaki o rũcinĩ rwa tene gũkũ, ona ciana itinathiĩ thukuru. Murang'a town, ngathĩti ĩno rĩga nĩ kũracokire kũhorera kĩndũ ta thaa 3 cia rũcinĩ. Ene ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ mambĩrĩirie kuga gũtirĩ mũndũ matũmĩte gũkorwo agĩthiĩ kwaria na thirikari, na maroiga o gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ marenda, marenda o bei ya betũrũ ĩcokio thĩ, na makoiga makinyĩte handũ gũtirĩ kĩndũ marainũkia, mbeca ciothe marathũkũmĩra oro betũrũ. Ene ngari mena mateta maingĩ, nĩ kuga atĩ arĩa mathiĩte gũcemania na thirikari nĩ manengerirwo mbeca, noguo manengerwo mbeca noguo macokire gũtangatha kuga atĩ mũgomo nĩ wathira. Gũtuĩkaga acio amwe nĩ manengerirwo kanyamũ na magĩcoka kuga atĩ rĩu mũgomo nĩ wathira. No na makiuga mũgomo nĩ wathira, thĩna ũrĩa watũmĩte metie mũgomo rita rĩa mbere, thĩna wa betũrũ gũkorwo ĩrĩ igũrũ, thĩna ũcio ũrĩ oho. Nĩkĩo ene matatũ mena matũkũya makũigua ta makunyanĩirwo nĩ andũ arĩa moigaga atĩ nĩo mathiĩ mĩario-inĩ handũ hao. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, no ririkane irio cia mahiũ cia kũhe mahiũ maku nĩgetha ũgĩe na baida nĩ irio cia Nice Choice Animal Feeds. Nĩ kambuni ya kuma kũrĩa mwena wa Nice Mwea ĩthondekete irio ici, na ĩgathondeka irio cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno nĩgetha mahiũ maku makorwo mena afya na mahiũ maku makũhe umithio. Wathiĩ nduka-inĩ, ĩtia irio cia Nice Choice Animal Feeds, ĩyo nĩyo thiri ya baida yaku we mũrĩmi. Ngathĩti ya Daily Nation, rĩu Uhuru Kenyatta nĩ okĩrĩire President William Ruto mũno, na akoiga President William Ruto nĩ ahingĩte matũ make nĩgetha ndagathikĩrĩrie makaya marĩa marathiĩ na mbere na kũneneha ma mũingĩ. Na ũyũ nĩ mũingĩ ũrĩa ũthinĩkanĩtio nĩ thogora mũnene wa mũtũrĩre na thogora mũnene wa maguta, na aroiga handũ ha arĩa me thirikari-inĩ gũteithia mũingĩ, nĩ gũtũra matũraga magwetaga, mamũgwetaga na njĩra ya kĩgwatio. Na rĩu ningĩ ona ningĩ, handũ ha kũrũmbũiya maũndũ maya, makoneka nĩ kwenda marenda kũbanga kĩrĩa kĩroneka nĩ kũrehe ũthũ wa gĩkabira. Maroigire gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩrabangwo gĩa kũrehe mũgayũkano wa gĩkabira handũ ha kũmũrĩka mathĩna marĩa mena mũingĩ. No Uhuru nĩ anoigĩte mĩnyonyo na wethi wa ciĩgwatio gũtikũgiria mateta maya ma mũingĩ makorwo magĩthiĩ na mbere, na gĩkĩ ti kĩũndũ gĩgũka kũguna mũingĩ, tondũ aya magĩthiaga na mbere na ciĩgwatio na mĩnyonyo ya gĩsiasa, mũingĩ no ũrathiĩ na mbere na gũthinĩkana. Uhuru Nĩ araririkanĩtie Akenya atĩ nĩ amerite matigathure thirikari ĩno makĩaga kũigua, na aroiga andũ mathome na mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera, na aroiga magĩgĩkinya gĩthurano-inĩ gĩkĩ kĩngĩ andũ nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩtua matua marũmu. Ataaramu nĩ maroiga atĩ rĩu nĩ kũroneka wega atĩ Uhuru nĩ eyumĩrĩtie gũkorwo akĩng'eng'ana ĩmwe kwa ĩmwe na President William Ruto. Ngucanĩrio haha no igĩkorirwo nĩ cia kũgucanĩria gĩcigo gĩkoragwo na ũingĩ wa kura, gĩcigo kĩa Mount Kenya, no hihi ũyũ ona nĩ mũthako mũnene gũkĩra o gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. William Ruto ũririkane nĩ aingatithire Uhuru Kenyatta gĩcigo-inĩ kĩa MPs hakuhĩ othe mathurĩtwo a kĩama kĩa William Ruto, kĩama kĩa UDA. No gũgĩkorwo ici nĩ ngucanĩrio njerũ iria cio gatagatĩ ka atongoria aya erĩ makĩgucanĩria uge o rĩngĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩtwire hĩndĩ ciothe yorotaga Uhuru Kenyatta, ĩkiugaga o kaũndũ gathũka gũkerwo nĩ Uhuru Kenyatta. Then no rĩo kanini kega na Sabina macokire gũka makiuga atĩ nĩ meka mũcemanio wa NEC, na meka mũcemanio ũcio makiuga Uhuru athiĩ biũ, na makiuga Uhuru nĩ ngatithio rĩu tuwe mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. Uhuru nĩ aroigĩte ũrĩa andũ aya amwe maheirwo mbeca nĩgetha magagie kĩama kĩa Jubilee, na aracoka aroiga kĩama gĩkĩ gĩtũirio magoti-inĩ no getha gĩkorwo gĩkĩnyamario ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Kũrĩ maheni makoretwo makĩhenanio mũno megiĩ Rigathĩ wa Gachagua, gũkĩrwo atĩ nĩ anyitithĩtie mũriũ wa brother yake ũrĩa warĩ gavana wĩtagwo Ndiritu Gachagua. No tareke ngũhe ndeto ĩno wega ta ũrĩa ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Kũrĩ Dithemba 30 mwaka wa 2013, mĩeri 9 kuma gavana Ndiritu Gachagua athurwo gũtungata ta gavana kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, he gang ya njangiri ĩtongoretio nĩ mũndũ wĩtagwo Jackson Kĩhara Gacuca. Neno gang nĩ yacokire gũtharĩkĩra ngari na makĩmĩiya. Maire ngari ya mũndũ wetagwo Mahinda Kiringu, ĩno nĩ ngari mũthemba wa Toyota Sienta. Gacuca ũyũ nĩ acokire kũnyitwo na agĩthitangwo na ũici tondũ maiyĩte mena matharaita. No cira ũcio ũtathirĩte, o ũyũ ningĩ Gacuca nĩ acokire kũiya ngari oro ĩngĩ kũrĩ mweri wa kana mweri 27 mwaka wa 2015. Ĩno nayo maiyĩte nĩ ngari mũthemba wa Toyota Axio. Maiyĩte ngari ya mũndũ wĩtagwo David Gĩtarĩ Kĩnyunjurĩ. Ĩno nĩ ngari ya mũigana wa ciringi 650,000. Macira maya mothe magĩcoka gũtuĩka nĩ mathiĩ igoti-inĩ, na macira maya nĩ matuithanirio mwaka wa 2016. Mũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa kuoneka nĩ aiyĩte ngari na akaiya ena matharaita, nĩ acokire kuohwo mĩaka 14 nĩ ũndũ wa ũici wa ngari wa mbere, na acokia appeal, kĩoho gĩkĩ gĩkĩnyihanyihio gĩgĩũka kĩoho kĩa mĩaka 6. Ũici wa ngari ĩno ya kerĩ mũthemba wa Toyota Axio naguo ũgĩtũma mũndũ ũyũ ohwo mĩaka 20. Hĩndĩ ĩyo akĩohwo, Ndiritu Gachagua arĩ kambĩini, nake Rigathĩ wa Gachagua nĩ hĩndĩ ethaga gĩtĩ gĩa gũkorwo arĩ MP wa kũrĩa mwena wa Mathĩra. Rĩu ũyũ Gacuca nĩ acoketie appeal oro rĩngĩ, no rita rĩrĩ akagucia rĩtwa rĩa Gachagua thĩinĩ wa appeal yake. Agatharia rĩtwa rĩake rĩa tene, ndoiga atũire etagwo Gacuca, no athire agĩtharia rĩtwa rĩake rĩa tene akĩĩta Jackson Gachagua, na akoiga atĩ arĩ mũriũ wa gavana wa tene Ndiritu Gachagua. Rigathi Gachagua acagũrirwo deputy president kũrĩ Dithemba mwaka wa 2022, agĩũka gũcagũrwo deputy president hĩndĩ ĩyo mũndũ ũyũ ũretwo Gacuca ũyũ ũreĩta rĩu Gachagua nĩrĩo arĩkagia kĩoho kĩa ũici wa mbere kĩarĩa kĩa ngari mũthemba wa Sienta, kĩoho kĩa mĩaka 6, na hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ ũyũ ambagĩrĩria kĩoho kĩa mĩaka 14 nĩ ũndũ wa ũici wa ngari ĩno ya kerĩ. Rĩu mũndũ ũyũ aroiga atĩ ohithirio nĩ Rigathi wa Gachagua, akoiga atĩ ona ndaiyĩte ngari, atĩ Gachagua muohithirie nĩ tondũ arĩ mũriũ wa Ndiritu wa Gachagua, atĩ na maũndũ maya mothe nĩ maũndũ mohithanĩtio na ũtonga na ũgayania wa indo iria ciarĩ cia Ndiritu wa Gachagua. Rigathi nĩ aroigĩte atĩ mũndũ ũyũ ici nĩ ng'ano ahetwo cia maheni, na agatuĩka coach, agathomithio ũrĩa kũhenania nĩ abithaa, na nĩ kumbũkĩte atĩ aya nĩ abithaa moimĩte State House na angĩ moimĩte kũrĩa kwa DCA. Mũndũ ũyũ ohetwo manyani, na ndeto nĩ ciumbũkĩte ũrĩa abithaa gĩthirikari mathire nginya manyani magĩetha mũndũ ũyũ makĩmwĩra maũndũ marĩa ekũhenania namo. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa Rigathĩ araingatithagio kuma thirikari-inĩ, no maheni matikĩhithĩkaga mũno. Gacuca ohirwo Ndiritu Gachagua arĩ o muoyo, koguo Ndiritu Gachagua na ndakuĩte, mũndũ ũyũ akĩohwo, na ona hĩndĩ ĩyo Ndiritu nĩ acokire gũikara mwaka mũgima mũndũ ũyũ arĩ o njera, koguo Ndiritu Gachagua agĩũka gũkua mũndũ ũyũ aikarĩte njera mwaka mũgima. Ndiritu nĩ andĩkĩte will yake ya kũgayania indo ciake agĩũka kũhurũka, gũtirĩ mwana agwetete wĩtagwo Jackson Gacuca, no Ndiritu ona ciana cia nja cia wa kĩhiko ũririkane nĩ acigaĩire indo, no ona warora ciana iria ciagaĩirwo cia nja wa kĩhiko indo gũtirĩ rĩtwa rĩroka rĩa mũndũ ũretwo Gacuca. Maũndũ macio mothe ndĩmakinyie hau nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ. Ngĩũka nĩ ngũkwĩra ũhoro wa nduthi cia gĩkĩro kĩa igũrũ, nduthi ciĩ